Netunirunga thioru itu no atungeni tungai ne kurema gwitu tuigwire tha ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu ni baba tũkĩhoya we Ngai ũiguaga andũ ake nĩ twakwenyiheria mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwambararia mũno we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ mwega ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo pero cuguriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũndũ gwĩtwo Elija Mũtisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka Bwana asifiwe sana ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass nĩ tũcemania kuo hallelujah. Thank you. Twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũtĩa na twagũkumia na nĩ twakũhoya twĩnyihĩtie mũno tondũ nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga na tũĩ wĩ Ngai ũtũnganaga na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa TV-inĩ ya Theophilus na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩniĩ Bishop John Gĩthirĩ na ndungata yaku Reverend Rachel Wangari nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ tũkorwo tũkĩrehe mabataro maitũ ona merirĩria ma ngoro citũ harĩwe tũkĩte tũnyitanĩire na andũ arĩa maratwĩrorera marĩ YouTube-inĩ ona marĩ Facebook-inĩ o harĩa mũndũ aratwĩrorera arĩ nginya arĩa marĩ Theophilus TV nĩ kũrĩ maratwĩrorera marĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ona kũrĩ maratwĩrorera marĩ mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na maruo na mathĩna gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na kĩeha nĩ tondũ wa harĩa thĩ ĩno ĩkinyĩte gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na kĩeha na gwĩthikĩra kũnene Mwathani no rĩu ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru twĩ njĩra-inĩ ciaku Mwathani tũgĩgwĩta Ngai witũ nĩ tũrigithĩtio nĩ thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana tũtirahota kũmĩerewa ona kana kũmĩ-understand no tondũ wĩ moko-inĩ maku na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ kuo ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio tũkeyohania nawe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ we ũtũrutĩte o rũkũngũ-inĩ rwa thĩ ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo ũtũrutĩte o ndoro-inĩ ya thĩ ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo ũguo nĩ ũtwerewaga wega na nĩ ũtũ-understandaga wega gũkĩra ũrĩa ithuĩ twĩmenyaga ona nĩ ũĩ kĩhumo gitũ wega gũkĩra ithuĩ ũrĩa tũkĩũĩ nĩ tondũ nĩwe ũĩ kĩhumo gĩa tĩri na tondũ ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku ũmbi ũyũ waku wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ wĩra wa moko maku tiga kũreka wĩra ũyũ kana ũmbi ũyũ waku ũnyarirwo nĩ ndaimono tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa moko maku ti therũ ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku githio nawe ndugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ no tũtikinyĩte rebo-inĩ ya ũmbi
nowe wira wa moko maku ni umbi na riu wira uyu wa moko maku ni ugukararitie no koima njira-ini ciaku no ni twerirĩria gũtwarana nawe rĩu nĩ tũtuĩte matua mega ma gũkumbũra na kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki korwo wĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ na maruo na maũndũ maingĩ mandĩkĩtwo woro-inĩ ĩno na mothe marĩa mandĩkĩtwo nĩ matũkinyĩra na nĩ matũkinyĩrĩire ũndũ wa ũrĩa mũndũ andĩka nĩ tondũ wa bata waguo Jehova mũthamaki wa thamaki tũngana naguo marĩa mandĩke na matarĩ mandĩke me guoko-inĩ gwaku ona marĩa mandĩkĩtwo ngoro-inĩ cia andũ aku ona meciria-inĩ ma andũ aku Jehova harũrũka nĩgetha ũtũteithie harũrũka nĩgetha ũtũhotanĩre tũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Jehova mũthamaki wa thamaki we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we nĩwe ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩwe ũmĩũmbĩte nĩwe ũĩ ruo rwambagĩrĩria hana rũkinyaga ha na nĩwe ũĩ ũrĩa ũgathĩkanĩtie ciĩga cia mwĩrĩ ũyũ ciĩga ici Mwathani nĩ itutuaga na ikarwara no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa ndwari na nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa mathĩna ma mwĩrĩ na nĩwe ũĩ ũrĩa ũngĩhonania nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twĩ moko-inĩ maku igũrũ rĩa andũ arĩa othe arwaru tũgĩkwĩra mahonie Mwathani nĩ kũrĩ andũ marwarĩte mĩrimũ ĩtaraereweka na ĩtaramenyeka wega twĩ guoko-inĩ gwaku na me moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya nĩ tondũ nĩ rĩhonanagia nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa me ng'endo-inĩ maririkane matoranĩrie na wĩke maũndũ mega ma kũgegania nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa moragwo nĩ toro Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twamakũra cioho-inĩ cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maremagwo nĩ kũrĩa na kũnyua maririkane no matoranĩrie nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manungaga mwĩrĩ twamũtigithũkania na mĩrimũ ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ mĩrimũ ya ndaimono ya kũharagania ũmbi waku ndaimono ya kwagithia thayũ ũmbi waku twaria gũtherio gwa thakame ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru thayũ nĩ waku Mwathani na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai wĩgocithie we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũĩ we nĩwe ũgũtũgitĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri na riboti iria ciothe tũranyita kuma mabũrũri ma nanja mĩrimũ ĩthugundĩte werũ na mathĩna meharĩrĩirie mũno ũruo tũtungĩirie ta matu no we wĩ Ngai na we nĩ ũrĩ hinya ũhotani nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na igũrũ rĩa andũ arĩa matuĩte matua mega na marumu ma kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku na tũhotithie gũtua matua maya tũhotithie kũrũgama njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũgũkora thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa ithingithia iria twatũmĩrwo message cionekete mwena wa Australia na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa gitĩra andũ arĩa marĩ aku rũĩrĩra andũ arĩa marĩ aku hinya waku reke wonekane twamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo nĩ wega nĩ tondũ ithingithia cia thĩ nĩ harĩ ũrĩa warĩtie thĩinĩ wacio thĩinĩ wa maandĩko no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ huho cia thĩ nĩ ikuonekana mathĩna mangĩ maritũ nĩ mekuonekana maruo maingĩ nĩ mekuonekana no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũrũĩrĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ ihiga rĩgatigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie no tũtirataũkwo na tũtiramenya tũteithie gũtaũkwo nĩ ũthamaki waku ũkuhĩrĩirie tũteithie gũtaũkwo na tũmenye nĩwe ũkirie kũgĩra kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati mahinda ma mũtino mahinda ma marigĩrĩrio na andũ matirataũkwo no kũriũnga marariũnga ũũ na ũũ magĩethaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na magĩethaga ngumo cia thĩ na itĩo cia thĩ na magĩethaga indo cia thĩ cia gũthira mũndũ akĩyombothagĩra indo ciake atekũmenya ũrĩa ũgũcihakũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũmenyithie rĩrĩ nĩ ithirĩro rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkwĩhoka na ihinda rĩa gũkwenda mũno
nĩ wega nĩ tondũ arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ iria itũrigicĩirie ciothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe me moko-inĩ maku. Hotanĩra andũ aku Ngai, no marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ona arĩa marorĩte mĩciĩ-inĩ maririkane, no matoranĩrie. Ririkana ciana citũ iria ciĩyohithanĩtie na maũndũ matagĩrĩire, iria ikobetie maũndũ ma kuma nanja. Mũthamaki, twĩtigithũkanĩtie na mĩtugo ya ndũrĩrĩ na ya ũndũire, tukeyohithania na kiugo gĩaku. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, maririkane o matoranĩrie, no mahotanĩre. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire kuona. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma matutuĩte ngoro, makaremwo nĩ gũkũhoya, makaremwo nĩ kũigua mũgambo waku, mekĩre hinya arĩa matarĩ hinya. Arĩa matarĩ na breakthrough ya ũtungata, twametĩria breakthrough ya ũtungata. Arĩa marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, magitĩre no mamenyerere. Na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, mabataro maitũ mothe nĩ ũmoĩ, marĩa twandĩkĩte na marĩa tũtandĩkĩte me moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũtoranagĩria andũ aku, tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tondũ nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtũthikagĩrĩria, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũigua, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũkĩria twakaya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ririkana ciana citũ iria irorete gũcoka thukuru, Ngai kĩgongona kĩa ma mwaka ũyũ ũngĩtũrorete, tondũ nĩ ũrĩ tha, hotana ũndũ-inĩ ũyũ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke gũtige kũgĩa na mathĩna maingĩ, tũhũthĩrie mũtũrĩre na mũikarĩre, na wonanie ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wĩ Ngai, no tũguũrĩrie ũrĩa ũrenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Nĩ tũgerete kũndũ kũritũ mwaka ũyũ, nĩ tũgerete kũndũ kwĩna mathĩna, no nĩ thengio nĩ tondũ thĩna-inĩ ũyũ nĩ ũgocetwo na ũkambarario mũno. Nĩ thengio nĩ kũrĩ ũrathimĩte na ũkambararia, kwambarario-inĩ gũkũ kwa andũ aku nĩ ũgocetwo na ũkambarario mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete, twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩtĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmũneana moko-inĩ maku. Twamwĩtĩria hinya mwerũ mwĩrĩ-inĩ wake, twamwĩtĩria thayũ na gĩkeno na ũhonio ũrĩa umanaga na kũrwe. Nĩ thengio nĩ kũrĩa guothe ũmũgeretie, nĩ thengio nĩ kũrĩa ũmũnyitĩrĩire. Ngai kĩgongona kĩa manathĩrĩrio ikuũ, wanamũhonokia. Anathĩrĩrio mĩrimũ, wanamũhonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Anarutĩrwo magongona maritũ mũno, maitho makora wanamũcokeria maitho, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũgũtĩa na ngũkumie nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũmũhete. Reke akũgocithie na agũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ũhonanagia, nĩ ũkũmũhonia, na nĩ ũmũririkanĩte na ũkamũhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Thayũ nĩ waku Mwathani, na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Twĩhithĩte handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ iria iteng'eranagia na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, iria iteng'eranagia na andũ aku mũthenya na ũtukũ. Andũ aku matingĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũguũragĩria magongona marĩa marutagwo rungu rwa iria, magongona marĩa marutagwo tũburi-inĩ, magongona marĩa marutagwo nyũmba iria irĩ nduma. Nĩ maharaganie nĩ thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, tũmaharaganĩtie mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuguũrĩria aruti a magongona, nigetha mokĩrĩre wĩra waku na maũharaganie. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũguũragia maũndũ maritũ mũno na maũndũ me hitho-inĩ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ ũthũ na wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ roho wa ũiru, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtirĩ ho kũmenya ũrĩa ũgwĩka na thũ cia wĩra ũyũ, no nĩ twacinengera na moko-inĩ maku. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩoruaga mbara na mĩena yothe na yumaga rũhuho, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũrĩra, na nĩwe tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, nĩwe tũgũtũra tũnenehetie. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matũririkane,
Twiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, nĩ twamaneana kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ twamaneana moko-inĩ maku, nĩ ũgũtũhotanĩra thĩinĩ wamo na nĩ ũgũtũrũĩrĩra thĩinĩ wamo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ũtũthikagĩrĩria, wi Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wi Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ũgeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu nĩ Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Ndugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutaũkwo, ndugatunine ni ũrimũ witũ, ndugatunine ni ũremi witũ, ndugatunine tu ni rũng'athio rwitũ, ndugatunine tu Ngai ni kũrema gwitũ, tuiguĩre tha. Ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya Ni baba yangu, ni baba. tukihoya. Wi Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara bakuyantoro momozia, riba shikara makuyantere momozia rabi. Tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tukimũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero cuguriganĩtie na macece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekeria mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria shiro itu niyo Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Hallelujah.
athaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Ombire Ngai amũhianano akĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũhe twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũhe twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Tuiguĩre tha nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba. Tũkĩhoya Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindarama mashikarama kuyantoroma mozia ribashikarama kuyanterema mozia rabi. Tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero civuriganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekeria mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka?
Bwana asifiwe sana. ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa mũgwanja kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũhotithĩtie gũkorwo ndĩ muoyo. Ti gĩkeno kĩa andũ aingĩ ũkorwo wĩ muoyo, ti gĩkeno kĩa andũ a nyũmba yanyu ũkorwo wĩ muoyo, ti gĩkeno kĩa arata ũkorwo wĩ muoyo, ti gĩkeno kĩa andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno ũkorwo wĩ muoyo. Nĩ thayũ na hinya wa Ngai wonekanĩte. Thoni nyingĩ cia ũhoro wa ma, na thoni nyingĩ cia kiugo kĩa Ngai, na thono nyingĩ cia mwĩrĩ waku na ũtũũro waku. Ũguo rĩrĩa wokĩra wĩigua wĩ mũgima na wĩ muoyo, ũkamenya no ũkorwo nĩ ũrathũkia andũ aingĩ meciria, andũ aingĩ nĩ maranoga, no nĩ tũranyitana moko tũkera Ngai nĩ thengio. Akalidei matirakenio nĩwe, Ahumenayo matirakenio nĩwe, Amena Kristo matirakenio nĩwe, no kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ndĩna thayũ kuma rĩrĩa tũriganĩte na ũmwe wanyu, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnguĩra mũtharaba-inĩ na akahe ũgitĩri mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũtanorania we ũhana atĩa na ũtariĩ atĩa rĩ, tareke twambe tũhoe tũũrie rũtha na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo twĩ muoyo, tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri wake. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, na Ngai nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno, na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka ngwĩte Ngai wakwa. Ihinda rĩrĩ wahe nĩ rĩagĩrĩru Ngai, o ngũgathĩrĩrie tu ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru kĩgongona-inĩ, ndoiga wĩ Ngai. Ndanĩrĩra na mũgambo mũnene ndoiga wĩ Ngai, tondũ na itarĩ mwega nĩ ũngitĩrĩte. Ngai kĩgongona kĩa mona itagĩrĩire nĩ wanjĩtĩkĩria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, ngwambararia na ngwĩre nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria tu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũgomane ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twambararie rĩtwa rĩaku, tũrĩgoce na tũrĩtĩye na tũrĩkumie. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ona niĩ ndatheria mwĩrĩ wakwa na thakame theru ya gatũrũme, tondũ nĩ hekarũ yaku. Ndatheria mĩĩrĩ ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme, tondũ nĩ hekarũ yaku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro-inĩ itiganĩte. Ndakũhoya mũrĩithi mwega, he ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ gĩaku, nĩgetha ndĩgĩtaũre ũrĩa ũkũndeithia, ũrĩa Roho waku mũtheru ekũnjatha. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 18
na Ngai nĩ tũrenda ũũgĩ wa ibuku rĩrĩ. Kĩrĩa ndakũhoya nĩ ũgitĩri, nĩ ũmenyereri waku mwega, nĩgetha njarie mũgambo waku ũgũteithie na ũkũgocithie. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, yana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo, ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai.
inyuothe o handu hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Tũiguĩre tha nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba. Tũkĩhoya we Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindarama mashikarama kuyantoro mamosia riba shikarama kuyantere mamosia rabi. Tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero ciburiganĩtie Ramacece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ njũĩ no kũrĩ andũ megũkoretwo makĩndirikania twĩkũguũrĩrio 18 na no kũrĩ mekũndirikanĩtie rũcinĩ twe Jeremia cigana nĩ athondekwo nĩ niĩ itegwĩkĩte atĩ lapel. No Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 18 na nĩ twĩgire nĩ kũrĩ na maũndũ tũkwenda kũ-discuss niĩ nawe nĩgetha tũranie ũũ nĩ atĩa. Gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na niĩ hakwa nĩ ndĩmwetereire mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndirenda gũtuĩra andũ, na ndirenda kuga ũrĩa andũ matariĩ na kana ũrĩa mahana, no araika a ũtheri matironeka, no araika a nduma nĩo maroneka makegarũra magetua araika a ũtheri. Na nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro mũhithe, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha, tondũ no nginya kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Marĩtwa
nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ, na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai witũ. Rekei tũtigakorwo tũgĩtungatĩra ũthamaki wa nduma tũtekũmenya, tondũ mũraika wa nduma ndakwĩra nĩwe wĩtuĩte mũraika wa ũtheri. Nĩ ngũrĩtio ciũria cigana ũna kũringana na thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18, na ndoiga ciũria icio ciothe no tũgũgĩcicokia ciĩ hamwe. Na nĩ twarĩtie mũno mũno ũhoro wa ũthamaki, na ndamwĩrĩte kahinda gathiangu athamaki a thĩ na Afrika nĩ megwatũkana, na mũthamaki wanyu arĩmenyekaga nĩ wa mwena ũrĩkũ kũringana na ngai ĩrĩa aratungata. Ũguo nĩ ndoigĩte na ngarĩkia, na ngwĩciria aingĩ anyu no maririkane. Ndũgũtinda ũkĩũria mũthamaki wanyu nĩ wa mwena ũrĩkũ. Ciĩko ciake na muonere wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ nĩguo gũkwĩra nĩ wa mwena ũrĩkũ. Twambe tũranie atĩrĩrĩ, nĩ tuoigĩte ũguo kana tũtioigĩte? Nĩ twarĩtie ũhoro ũcio kana tũtiarĩtie? Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ona nginya bũrũri witũ wa Kenya ndũrĩ moko-inĩ ma Ngai. Tũtirĩ iburi-inĩ rĩa Mwathani. Ĩgũthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki, na ndiũ yarĩ ndũ. Agĩkũyũ nĩ mũkũnjĩra. Nĩ ndageretie kwaria mũno na ngiuga andũ matige kuga mohorerwo Baranaba, na tondũ Baranaba nĩ wa kũnyũrũria kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũndũ mwaganu na arũgamire ithenya-inĩ rĩa Jesu Kristo, okorwo mũtimenyaga. Na Baranaba arĩa metagwo Barnaba kana Baranaba, ndĩmwĩtaga Baranaba, ona niĩ kũrĩ kũndũ kũhĩngĩcaga Baraba. Arũgamire na ohorirwo ithenya-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo Baraba. Bwana asifiwe sana. Na ũmũthĩ ũyũ Baraba arĩa mekuo nĩ ahonoku othe, nginya athamaki aitũ nĩ ahonoku othe. No mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ andamathia. Mũikarĩre wao nĩ wa ndamathia. Nĩ Baraba, thank you. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akĩarĩria arutwo ake, makĩmũria na ihinda rĩu rĩ tũkarĩmenya atĩa? Tathoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Tathoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Tarekei ndĩmwĩre, ihinda nĩ ikinyu mũndũ arũgame na Ngai wake. Ihinda nĩ ikinyu ndũkarũgame na Ngai wa ikundi, ndũkarũgame na Ngai wa kũngĩ. Niwe na Ngai waku na kiugo gĩaku kĩa Ngai kĩrĩa ũgwĩthomera. Bwana asifiwe sana.
Baraba ohorirwo ithenya-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, na akĩrekererio kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Baraba wa ihinda rĩrĩ nĩ mũhonoku na nĩ araruta wĩra kanitha-inĩ na nĩ ahingĩcĩte thĩ ng'ima nĩgetha kiugo kĩhinge, ona arĩa amũre kwahoteka mahĩtithio. Bwana asifiwe sana. Nduma nĩ nyingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na hoi Ngai mũigue na mũnyite, na tũrerirwo tũcoke kũhunjia na gĩthweri nĩguo watho ũrĩa ũrahĩtũkio nĩgetha ona ndũrĩrĩ iria ingĩ ikaigua. No niĩ kũhunjia na Gĩkũyũ nĩkĩo njũĩ, ndirĩ mũndũ ngirĩtie ahunjie na Gĩkwao. Ona thũngũ moka gũkũ mahunjia, Benihini oka ndaririe Gĩkũyũ, ndaiguire akĩaria Gĩthũngũ tondũ nĩkĩo gĩa kwao, na ndaririe Gĩthweri. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa angĩ mwĩtaga moka maragia ũrĩa mũndũ waina kũu. Mũciturete. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria andũ arĩa megũkũigua na lugha ĩrĩa ũkũhota nĩgetha ũhote gũtarĩria wega. Ona arĩa makoragwo na karamani a lugha iria ingĩ matiũragio. Gĩkũyũ nokĩo kĩrahatĩrĩrio kĩhunjie na Gĩthweri. Nĩ mũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. No andũ a ihinda rĩrĩ arĩa marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthamaki wa nduma nĩ mũndũ ũĩ, nĩ mũndũ ũthurĩte, nĩ mũndũ mũrĩanagĩra na mũkanyuanĩra nake, no arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Baraba thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwati mũnene ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai wakwa ahana. Judasi, tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tamenya arĩ na thiri nyingĩ mũno cia ũthamaki wa Ngai, no ndagire kwendia kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũkoroku wa mbeca. Ndagire kwendia kĩgongona kĩrĩa kĩama, ndagire kũneana mũthamaki wa thamaki, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, mũndũ ũkuĩte certificate ciothe. We thomeire certificate ĩmwe kana degree ĩmwe ya roya, Jesu Kristo arĩ nayo. Ũngĩ nake nĩ ndagĩtarĩ arĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Ya mwalimu mũnene principal arĩ nayo, mũrutani mwega. Bwana asifiwe sana. Ndari PhD atari nayo, ndari diploma atari nayo, ndari degree atari nayo. Ya mawĩra marĩa mothe mũtengeranagia namo gũthomera thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ ũrarĩanĩra na andũ na ũkanyuanĩra na andũ already matuĩkĩte dedicated wa Saitani na matingiuma kuo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ayeo nĩ mekĩrĩtwo mĩigua mwĩrĩ, nĩ mekĩrĩtwo macini icio mwĩrĩ cia IMF. Have that in mind. Ũguo ona ihinda rĩa kũmahoera niĩ ndirĩ narĩo, no thikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana.
Twi mabũri-inĩ matũrĩkangu, wathani-inĩ na kĩroho-inĩ, nĩkĩo kĩrorete kũhatĩrĩrio mũno na nĩkĩo kĩrorete kũhinyĩrĩrio mũno. Ariũ na ithe witũ, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marumu. Rĩu ti rĩrĩa andũ mareyugithagia, nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marumu, na nĩ ihinda rĩa kũmenya ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Tukiaria ũhoro wa Kenya, tondũ twĩ Kenya, bũrũri witũ nĩ mũneane hiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme iria irakaragia Ngai, na ineanĩtwo nĩ mũndũ, wendetio nĩ mũndũ. Nĩ ũneanĩtwo ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ũneanĩtwo nĩ mũndũ. Bũrũri witũ nĩ wendetio ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Andũ aingĩ nĩ maingĩranĩte na ũhoi wa mĩhianano, na nĩho haha tũroka ũhoro wa biacara ici cia mũndũ mũkoyo mũcanũku. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa kũigua igue na thikĩrĩrie. Ũhoro wa ũthamaki wa hĩa mũgwanja hĩa 10 ũrorete kũgayũkana, na nĩ ũkũgayũkana. Na tũhoe mũno tondũ tũrorete hĩndĩ ya heho nĩ ndĩmwĩraga, na heho ĩrĩa ta rĩu heho ĩrĩa ĩgũka nĩ heho nyingĩ na nene, ũguo ikare wĩharĩrĩirie mũno. Heho nĩ ĩgũka na ĩgũka nyingĩ na nene, heho nditũ. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, tũhoe mũno Mwathani ndagakoragwo kahĩndĩ ya heho. Ndiũĩ kana nĩ andũ matigakorwo mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo tũhoe mũno Mwathani witũ gũtikanakorwo arĩ hĩndĩ. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga kĩeha, ariũ na ithe witũ, tondũ heho nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Tareke tũingĩre thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 18, na ngwendaga tũcokere kamũra-inĩ ka mbere, na ndũkamakĩona twathoma maita 5. Bwana asifiwe sana. Thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ, ena wathani mũnene, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengi wake. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno akiuga atĩrĩ, nĩ igũu, nĩ igũu, Babuloni, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Bũrũri witũ nĩ ũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono, nĩ ũtuĩkĩte gĩtumĩro gĩa Saitani. No kũrĩ na hoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ na anabii na kũrĩ na andũ arĩa amũre. Na ũhoro wa andũ aya amũre rĩ, nĩ tũkũũcaria tuone, tumenye kwamũrwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ Babuloni, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Kũrũrĩra hau no thikĩrĩrie na kĩhingo kĩa ngoma thũku. Ngoma ĩno thũku nĩ ngwendaga tũmĩarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ngamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Inyuĩ mũrathikĩrĩria, o harĩa ũrĩ, harĩa ũrathikĩrĩria, ndakũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Maroho na mahinya marĩa moimaga kusimu, ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũkũrora maũndũ macio mothe. Tareke twĩcirie ũhoro wa ngoma thũku, ngoma o yothe thũku. Ngoma ya mbere ĩrĩa thũku harĩ mũkristiano nĩ maheni. Iyo nĩ ngoma thũku ĩrũgamaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ĩkaria maheni. Na nĩramenya ndĩraria maheni. Njorirwo nĩ kũrakũraga maitho ndigae gũkũrakũra. Ĩraria maheni ikiuga Jesu nĩ mwathani. Nigetha kĩ ihote kuoha andũ meciria, ihote kũnyita ngoro cia andũ, na ihote kũnyita andũ. Tondũ andũ ũngĩenda kũmanyita sana akristiano no ũmanyitire na kiugo kĩa Ngai. Daimono ĩno ĩkegarũra ĩgathũka mũno, ĩkegarũra. Daimono ĩno ĩkegarũra ĩkarũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũhũri-inĩ wa biacara, ũteti-inĩ na ũtongoria-inĩ. Ndaria ũhoro wa maũndũ matatũ. Ũhũri-inĩ wa biacara, ũteti-inĩ, ngoma ĩno thũku, na ũtongoria-inĩ na thamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haya, ngoma ĩno thũku nĩ ĩingĩrĩte thĩinĩ wa athuri mĩciĩ na atumia, nekaingĩra thĩinĩ wa ciana-inĩ cianyu cia anake na cia airĩtu. Gũtirĩ handũ ĩtarĩ, gũtirĩ handũ ĩtarĩ. Na ngoma ĩno thũku nĩ handĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na arĩithi na anabii na atungatĩri othe mũthikĩrĩrie na mũigue, ona inyuĩ mũrahunjia. Bwana asifiwe sana. Ing'ethanagĩra na maguta ma Ngai, no njitĩrĩrie maguta. Ing'ethanagĩra na Roho Mũtheru wa Ngai, no hena thĩna, tondũ nayo yugaga no ya Roho. Tũgũkũrana atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩkĩo ndakwĩrire ũhoro nĩ mũritũ. No na githĩ tũtiakiugire gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio? Tarekei ndĩmwĩre, ngoma ĩno thũku ndĩramakio nĩ thiomi cia andũ ona cia araika. Thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana niho. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13. Atiriri, 1 Corinthians chapter 13 verse 1. 13:5. Atiriri, ona ingĩtuĩka atĩ nĩ thiomaga thiomi cia andũ, thiomi cia andũ nĩ irĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ona cia araika, thiomi cia araika nĩ irĩkũ? Ona ngoro itarĩ na wendani rĩ, wendo wĩnaguo wa Ngai, amba weherie wendo wa mũndũ. Tondũ ũngĩenda Ngai rĩ, ndũngĩenda Ngai ũnyarare mũndũ ũcio ũngĩ. Ndũngĩenda Ngai ũmene mũndũ ũcio mũriganĩtie. Wendo ũrĩa wĩnaguo rĩ, nĩ ũrĩ mũthutũkanio wa iruka.
wendo uria winaguo ni ukinyanagiria wendo wa Ngai kigongona-ini kia Ngai. Wendo waku ni ukinyanagiria nginya ngoro cia andu igakuyukia ni tondu wa wendo uria winaguo wa mundu ucio ungi. Ni uwi ndungihota kwenda Ngai utendete mundu ucio muriganitie. Ni muwi ni tubenaga andu aitu aria tuciranirwo nao, ni tunyararaga andu aria tutindanagia nao, ni twaragia ndeto njuru iguru ria andu aria matukuhiriirie. Hau hatiri wendo. Uguo ri thiomi cia mundu amba uige thi, thiomi cia araika amba uige thi, tondu ngoro-ini yaku nduri na wendo. Paulo arenda kuruta kanitha wa Korintho atia? Ngomeno thuku ihithite ha? Ihithite kigongona-ini kia Ngai. Ngomeno thuku ihithite kigongona-ini kia Ngai. Ihithite makanitha-ini. Ngomeno thuku ihithite kuri andu aria mahetwo wira ni muingi. Tondu nigetha muingi umayukie, nigetha muingi uyukie andu, na nigetha wone kura kana uthurwo chairman wa munada, no nginya uge mwathani agocwo. Iyo ni ndaimono thuku. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ucio uragocithia, uguo roiga agocwo, ndumugocithagia na cieko, umugocithagia na rurimi. Bwana asifiwe sana. Wendani wanyu uthiete ko? Wendani ciumanaga thutha na kindu gitagwo tha. Wendani ni uri tha, na wendani ni uri ukiririria. Bwana asifiwe sana. Wendani ni uri tha na ni uri ukiririria. Wendani ni uri tha na ni uri ki ukiririria. Unyite hau muno. Tathikiriria uigwe. Uguo ona riria urahoyo tari na wendani, utendete muru wa thoguo kana mwari wa thoguo, Ngai aiguaga inegene matu-ini make. Mahoya maku maguthaga Ngai na haha igoti. Tondu ukoragwo kinegena ta kindu kia ruthuku kiria kihurithanagio gikagamba karagaca. Ta thani iria ihurithanagio ikagamba karagaca. Karagaca ni kuria tauni ndindete kuigwa mundu rakuruta thaburi uguo na giciko. Kana pani agikoruta uguo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthie na mbere. No jikare tadi o kindu kia ruthuku kiria kinegenaga kiaringwo kana ta thani iria ihurithanagio ikagamba karagaca. Ungikorwo nduri na wendo, no korwo thiomi-ini ni inegene ni karagaca. Ungikorwo nduri na wendo, na turi hari-ini ha ngoma-ini thuku, na muririkane ni ndire mundu ndirorota, ni guthoma turathoma. To nigiragwo ni uratemana, ndire mundu ndiratema. Ndiraruta na kiugo kia Ngai. Na ngikoni ni uraigwe to kurara kuri, wehere mbere ya icembe. Ungikorwo nduri na wendani uria wa ma, na ni urathoma ni ndaimono thuku ihithite thiomi-ini, nikio ndakurire maundu ni marito. Ni ndaimono thuku ihithite urutani-ini, ni ndaimono thuku ihithite maundu-ini marito muno ma kuhota kuhingica kirindi meciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeka. Wendani uria uri tha, wendani uria uri ukiririria, ugithioma naguo Ngai ni athikagiriria. Yes. Icio ni thiomi cia andu akwa, icio ni thiomi cia araika akwa. Araika Ngai makaharurukio. Na ni uiguaga undu uregumirwo wa thiomi na undu utaregumirwo. Bwana asifiwe sana. Uguo onawe ni uiguaga ukaigua tariu ni hari undu ndathomithitie andu ngimera ni hari feelings cia mbururukaga
ona tarau muthamaki agitua kuhituka handu ukaigwa nenda kumwona njuri ni yabururuka toni maguta muthamaki marahituka. Bwana asifiwe sana. Mutungatiri akiingira kanitha andu othe mendaga kuona haria agera ukona ndikuri ukaigwa ni hari undu uraigua no ni kuri ona utangĩigua kindu. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkorwo nĩ menyaga kũratha mohoro ũthikĩrĩrie tũraria ũhoro wa ndaimono thũku na ndakwĩire tũtigũkorwo na ihenya na kũgũrĩria 18 no nĩ tũkũmĩrĩkia narua. Ona ingĩkorwo nĩ menyaga kũratha mohoro na ngamenya maũndũ mothe ma hitho ona maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka na ngorwo ndĩna wĩtĩkio o ũrĩa mũthũngĩru kinya ngahota gũthamia irĩma no rĩrĩ nduĩke ndirĩ na wendani rĩ ndirĩ bata ona hanini. Ugai ameni. Tamaka nĩ wendo wagĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, nĩ wendo wagĩte thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, nĩ wendo wagĩte thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Makanitha mareka ũrĩa mekwenda, atungatĩri mareka ũrĩa mekwenda. Maũndũ mangĩ mekagwo nĩ tondũ andũ matiramenya. Nĩ ũratũma irĩma ithame? Ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrahota gũthamia irĩma? Ĩĩ. Wĩna wĩtĩkio ũrĩa mũthũngĩru? Ĩĩ. No ndũrĩ wendo wa ngoro bure kabisa. No ũndũ ũcio nĩguo wĩ kanitha-inĩ, nĩguo wĩ igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Urona andũ marenda kwĩikaria tondũ matirĩ na wendo wa kĩrĩndĩ. Urona mũndũ arenda gwĩtũria werũ ta mbogo ya nduĩki tondũ ndarĩ na wendo wa kĩrĩndĩ. Enda kĩrĩndĩ nginya kĩrĩa kĩaganu mũno, enda kĩrĩndĩ nginya kĩrĩa kĩũru mũno tondũ Jesũ okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ndaimono thũku. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩtũratwarana kana hihi no menye atĩrĩrĩ nĩ wega gũkumbũrĩra ndakwambĩrĩria na kaũndũ kahũthũ nĩgetha ũke tũnyitanĩte. Nĩ harĩa mugaga atĩ na hau kaĩ ndirĩ kĩndũ ndanyita. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ ona ingĩkorwo nĩ menyaga kũratha mohoro na ngamenya maũndũ mothe ma hitho ona maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka na ngorwo ndĩna wĩtĩkio o ũrĩa mũthũngĩru nginya ngahota gũthamia irĩma no rĩrĩ nduĩke ndirĩ na wendani rĩ ndirĩ bata ona hanini. Nĩkĩ gĩatũma wendani ũyũ ũnenehe ũguo? Tondũ ũhoro wa rĩathani rĩa wendo rĩarithio nĩ Mũrũ wa Ngai na nĩ kũrĩongerera arĩongereire, nĩ kũrĩturanĩra arĩturanĩire na maathani marĩa mangĩ mothe 10 ma Musa. Akiuga ũkagwĩkĩra hinya, akiuga rĩathani rĩa wendo nĩ rĩathani rĩrĩa inene rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe. Tondũ wendo nĩ ũrĩ tha, wendo nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria na wendo nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo wendete mũndũ na ngoro yaku yothe ndũmwĩkaga ũru. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wendete Ngai na ngoro yaku yothe ndwĩkaga mũndũ ũru tondũ mũndũ ũcio nĩwe ũtungatagĩra nĩgetha ũkaheo muoyo. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa ngoma thũku. Ũguo ngoma ĩno thũku nĩyonekete mĩciĩ-inĩ, nĩyonekete makanitha-inĩ, nĩyonekete ũtongoria-inĩ, nĩyonekete matũũra-inĩ na nĩĩhandĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ũkoretwo na wendo ũrĩa wa ma. Wendo ũrĩa wa ma tanjĩragia atĩrĩrĩ nĩ ũcambanagia. Wendo ũrĩa wa ma nĩ ũrumanaga. Wendo ũrĩa wa ma nĩ ũnyũrũranagia. Wendo ũrĩa wa ma nĩ wathĩkaga.
wendo ũrĩa wa maarĩ nĩ ũhinyanagĩrĩria. Wendo ũrĩa wa maarĩ nĩ ũrumanaga, nĩ ũkiragĩrĩria marakara, nĩ ũkiragĩrĩria maruo marĩa ũgeragĩrio thĩinĩ wamo. Wĩna wendo wa Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũkiragĩrĩria, nĩ wetagĩrĩra, na Ngai ũyũ nderiganĩrwo nĩwe ũngĩkorwo wĩna wendo ũrĩa wa ma. Menya ndaimono thũku nĩ ĩhandĩte, menya ndaimono thũku ĩkuo na ĩretua mũraika wa ũtheri, o ta ũrĩa ngwĩrire mbere. Ndaimono iretua mũraika wa ũtheri, ciroka ciĩ honoko, cikehangĩra ũthamaki-inĩ, cikehangĩra ũtongoria-inĩ, cikehangĩra makanitha-inĩ, ona biacara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ matunyanaga gũtunyana, andũ maiyaga kũiya, andũ marumanaga kũrumana, andũ mamenanaga kũmenana, tondũ matirĩ na wendo ũrĩa wa ma. Jesu mũrũ wa Ngai akiuga ũhoro wa wendo atĩ nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩohithanĩtie marĩa mangĩ mothe. Ũguo wendo nĩ mũkwa wa kũnyitithania. Tareke ngũrie, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũbatiĩ nĩ kwenda? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũbatiĩ nĩ kwenda? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũbatiĩ nĩ kũnyarara? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũbatiĩ nĩ kuorota? Ũngĩkorwo nĩ ũrũgamaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ndũrĩ wendo wa Ngai, tondũ ndwendete mũrũ wa thoguo, tondũ ndwendete mwarĩ wa nyũkwa, ndwendete mũrũ wa ithe wanyu ũcio mũtungataga nake, ũguo ndũrĩ wendo wa Ngai. Ona wakorwo nĩ ũhoyaga, ona nĩ ũthomithanagia, ona nĩ wĩkaga, ona nĩ ũthamagia irĩma, ihoya rĩaku nĩ ta inegene matũ-inĩ ma Ngai, nĩ ta inegene matũ-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya kana, na ũthikĩrĩrie wega, tondũ haha nĩ twĩgũthagĩra gĩthũri mũno. Haha twĩgũthagĩra gĩthũri mũno. Ithuothe haha gũtirĩ mũndũ ũtegũthaga gĩthũri. Ta thikĩrĩria verse 4. Wendani rĩ, nĩ ũrĩ gũkiranĩrĩria, ũkiranagĩrĩria, na nĩ ũtuganaga. Ningĩ wendani ndũrĩ ũiru. Wendani nĩ ũrĩ ũiru. Wendani ndwĩgathaga. Wendani ndũrĩ mwĩtĩo. Nĩ ndarũga raini ya gatatũ. Tathiga nĩho ngũkwĩraga nĩ ndona nĩ ndarũga. Raini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, ona ingĩtũra ndutaga indo ciakwa ciothe cia gũtuga athĩni, ona ingĩheana mwĩrĩ wakwa ũcinwo, ona ngorwo ndirĩ na wendani rĩ, ndirĩ harĩa ingĩgunwo. Hau nĩho ngwendaga tũke, hau namba 4 he thutha hanini. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twĩgũthaga gĩthũri tũkoiga atĩa? Niĩ tau nĩ nderire Ngai andekere, nĩ kuga nĩ niĩ ndakire kanitha wa Njatha-inĩ, nĩ kuga nĩ niĩ ndagũrĩte itĩ, nĩ kuga nĩ niĩ ngũrĩte macini ciothe, tondũ tũu nĩ tũ peanuts harĩ Ngai. Kwaya gũkorwo mĩario ĩmwe nĩwe ĩhingagĩrĩria irathimo citũ. Kwaya gũkorwo ciugo ingĩ nĩcio ihingagĩrĩria irathimo citũ.
uria guoko gwakwa kurikaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai gutiri hindi gukamenyithia guoko kuria. Uria guoko gwakwa kuomotho kurikaga kurio gutiri menyaga. Na Ngai andekere kuria ndanegutha githuri, tondu ndanegutha githuri ati ona ingitura ndutaga indo ciakwa, no ndute indo ndi thiini wa daimono ino thuku, ngienda kuohang'ania meciria, ngienda kuohang'ania meciria, ngienda kugia na mwitio. No horo ni tumite thaithe Ngai muno. Ndiri hindi kaikara thi guo njoe karamu nyandikire Ngai kiria ndanagura, nyandikire Ngai wira uria ndanaruta. Iguru riona ritiriganagirwo ni riri rekondi, no riria kuri bara na riria kuri ngucanio niguo muthuri oigaga mugunda ni ndarutite mbeca nyingi, mugunda niguo ndarutite indo nyingi, ni nie ndakite kina to hena ngucanio. No hatari ngucanio Ngai ndukanareke, na ndukananyarare uthinjiri wakwa Ngai, ndukananyarare urithio wakwa, tondu utite urithio wa mundu waku. Na ni thengio ni guciarwo ndi mundu murume na ngaheo uthinjiri. Ngai ni mwega, tondu watua gutuika mundurume tuika mundurumeki, wacha kuyumbayumba. Watua gutuika njamba tuika njambaki, wacha kuyumbayumba. Mwathani arogocwo. Ngai ni Ngai. Maandiko mukaiga ona ingitura ndutaga indo ciakwa ciothe cia gutuga thini ona ingiheana mwiri wakwa ucino, ini uria ngiheanire. Na ni muri mwamenya ni kuri kuheana kunuha, ni kuri kuheana kwa depression. Wono we muheani ukigeria ku pretend undu na ukigeria kuhitha undu gukabara. Na ni twagwetete kaundu kau ni tuli Ngai agitaga twitikiria ni tugakarikarika. Ni kuri kuheana gwa kwaririo ni Ngai, na ni kuri kuheana gwa gutua ni waigua ni waririo ni Ngai. Daimono no thuku area-ini ciothe, na niwe ratawara thi, niwe ratawara makanitha, niwe ratawara matura. No ni kuri na thakame ira itikire mutharaba iguru ya gutheria mundu kwigua, mundu kwimenya na mundu gwitaukwo. Ati na ingitura ndutaga indo ciakwa ciothe cia gutuga thini, ona ingiheana mwiri wakwa ucino, na ngorwo ndiri na wendani ndiri haria ingigunu. Haleluya. Ithuĩ tuheanaga kanitha gakapeti tugatinda tukiina. Nĩ mwĩkĩire kamũgeka karĩa ndĩragũrire? Ona twendaga itĩ ciandĩkwo na haha thutha kĩheo kĩa John gĩthire, atĩ nĩwe atĩ gĩtuĩke kĩririkania atĩ nĩ ndĩraheanire na ndirĩ wendo nĩ kacia bure. He mũtumia watũhete Biblia ĩno nene, ngĩmwĩra acoke nayo, akiuga yandĩkwo haha ũguo mwena-inĩ kĩheo kĩ tũkũhũthĩra u haha. Wewe kũgwĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ haku, kĩheo gĩa Gathoni wa Karanja, na haha ũguo atĩ twandĩke, na twaga kwandĩka ndegũtiga kĩheo gĩa Faith Gathoni Karanja, aheanire na wendo mũnene mweri 3 wena wetano 1992. Bible iyo riu igutura hau yonagwo yaheanirwo ni ng'ania. Waheana na wendo waga ugi, no uheane genuinely, no wage ugi wa mutamukire wa ciugo, to ciugo nacio ni iri hinya wacio. Na daimono ino thuku ingiona ni waheana na ngoro theru
kana nĩ waruta igongona rĩaku na ngoro theru nĩ hĩngĩcithanagia mĩario rũrĩmĩ-inĩ. Hau tũgũthiĩ kahora. Nĩ hĩngĩcithanagia mĩario na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Bwana asifiwe sana. He mũirĩtu wangũrĩire thimũ tũkĩambia njatha-inĩ tene. Akinyaga kanitha-inĩ tene kũrora kana nĩ ndĩrahũthĩra thimũ yake. Nginya ĩkĩnogia nĩ gwathĩrwo. Nĩguo nĩaheanire no mũheanĩre uma mwega, no thutha ũcio ũhoro ũrĩa ũgũka nĩ mũritũ. Mĩario ĩrĩa kwario nĩ mĩritũ. He mũndũ wangũrĩire kĩratũ na agũrĩte kĩratũ kĩa raithi, rekei twaragie ma. He karatũ na ũtangĩenda ciana ciaku ciĩkĩre kana mũthuri waku. Agũrĩire karatũ twĩho tũtumagwo haha ũguo ribarũthigũ, twakĩrĩ ũguo tũtumagwo nĩ andũ ana haha ũguo ikamba-inĩ twakĩrĩ. Tũratũ twega mũno twa hĩndĩ ya kũrĩma na ndũrũ na gathuti. Niĩ ndicithaga mũndũ ĩno ndiĩkagĩra na gĩkĩ kĩratũ ndingĩkĩra. Njĩtĩkĩrie thiĩ ndĩciheane tondũ we nĩ wahanda. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndingĩkĩra kĩrĩa wandehera nĩgetha ngũkenie kĩngĩkorwo gĩtirangenia. Rĩu ndĩhinyanagĩria na gacati gaka tondũ ndĩrareheirwo nĩ Tirisa. Ndĩmũkenie ndigũgekĩra. Siwezi. Tondũ ndirĩ muohe nĩ watho. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndaremetwo nĩ niĩ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na hoyaga ndaremetwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndaremetwo nĩ kũhumba. Na nĩ hoyaga Ngai mũno. Ona handũ ha kũgũrĩrwo gakuo moka nengerwo tũbeca tu ũgathiĩ ũkegũrĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩheana gĩtarĩ wothi harĩa ũraheana, ũcio ti ũheani. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩtugana na ũkorwo ũtugi ũcio ti wa kawaida, ũtugi ũcio ndũroima ngoro thĩiniĩ. Nĩ kũrĩ ciana cia ndigwa ũngĩthiĩ kuona, nĩ kũrĩ mũthĩni ũngĩthiĩ gũtuga na wathiĩ kũmũhe na kũmũteithia, no rĩu rũgano rũgũtũra hau. Mũheanĩre tũheanaga nĩ wa wendo wa Kristo. Mũtuganĩre ũrĩa tũtuganaga nĩ wa wendo wa Kristo. Mũrutĩre wa magongona marĩa tũrutaga nĩ mũrutĩre wa Mwathani witũ Jesu Kristo, kana nĩ mũrutĩre wa mũndũ kĩũmbe. Rũthiomi rwaku rwakinya matũ-inĩ ma Ngai rũgũkorwo rũhana atĩ? Rũgũkorwo rũhana inegene karagaca ta indo ici cia rũthuku ihũrithanagio ikagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Kana rĩgũkorwo rũrĩ rũthiomi rwaraika na Ngai matu-inĩ, rũthiomi rũramũkĩrio igũrũ, rũthiomi rũtarĩ ũhinga, rũthiomi rũtatigĩte handũ na mageca, rũthiomi rũtatigĩte handũ na ruo, kũheana gũtaratũma mũndũ aigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩ wangũrĩire karatũ na akĩngũrĩra karatũ kega mũno. Rĩu thĩna warĩ ndamũhe andũ arute wĩra. Na nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno tondũ niĩ ndaigua ndathimĩkĩte ngoro ĩno yakwa, tondũ ndakena ndarora ndathi kũgũrũ kiratũ kĩrĩa na kĩoma, ndaririkana ma nĩ thigino yakwa, ndiagĩkĩrire rĩngĩ.
ona uma ũrathimwo mĩario nĩ yarenga irathimo. Mĩario nĩkĩo ngũrire no ũheane no ũrĩ ũkwaria jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ niĩ na ũira wakwa andũ a Ngai nĩ kĩama. Ndamwĩra nĩ kĩama. Tarorai Bishop witũ kũgũrũ. Ndaigua ta ingĩruta karatu kau ndĩkainamani ũguo. Rĩu nginya mũndũ ũtabatiĩ kũmenya nĩ agũrĩte karatu agĩkĩmenya. Ona ingĩtũra ndutaga indo ciakwa ciothe cia gũtuga thĩni. Ona ingĩheana mwĩrĩ wakwa ũcinwo na ngorwo ndirĩ na wendani rĩ, ndirĩ harĩa ingĩgunwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũheanĩre waku ũhana atĩa? No ũnjũrie atĩrĩrĩ, na ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, gacati kau ndĩrakũheire nĩ karakũiganĩre saici nĩ ĩyo ũkinyie ũhoro hau. To no nginya confirm nĩ karanjiganĩre na nĩ kega we nĩ ũĩ saici kana karakĩnenehire hanini. Conversation ĩyo ti njũru. To rĩngĩ nĩ gũtũma ũtũmire kuma America, nĩ gũtũma ũtũmire kuma UK kana ũkire nako. Bwana asifiwe sana. Gacati kau ũguo kũria nĩ kwega mũno. No ndingĩamba gũkũhe ũira itamenyete ũrĩa ũhana. Bwana asifiwe sana. Ndingĩamba gũkũhe ũira itamenyete ũrĩa ũhana, nĩ ngamenya we wĩna ũira mwega. To ndikĩenda ũrumĩrwo kĩgongona-inĩ. Wendi wakwa nĩ ũrathimĩrwo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Daimono ĩno thũku yũkĩte kũgarũra mawatho ma Ngai indirect. Na maũndũ macio magatuo tarĩ fashion na mĩkĩre ya maũndũ na andũ makaga gũtaũkwo. Nĩ daimono thũku yehanda ũheani-inĩ. Nĩ daimono thũku yehanda ũtugani-inĩ. Nĩ daimono thũku yehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ hoire na andũ erĩ manjĩra niĩ ndarĩ ũmwe nĩ ibuku rĩrĩa tũrathomete rĩa Jeremia, ndarĩ ũmwe wa gũtarũra kiugo kĩa Ngai ngagĩikia riko. Na andũ nĩ aingĩ mũno hoete nao kuma mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Rĩu naguo ũyũ ũtugani ũyũ na ũheani ũyũ ariũ na arĩ ithe witũ rekei ũkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai. No atigakorwo he daimono thũku ĩhandĩte ĩkehitha nĩgetha ũkoranwo na Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kũrora mũhunjia wao wega na gũtirĩ mũndũ ũtendete mũhunjia wao aikarĩte wega. No watambũrũkia guoko gwaku ũrĩa watambũrũkia nyamaza. Rĩu thikũ ici nĩgetha kũrutana nguo. We nini ndahothete Sunday mbeca iria ndahothete na ndĩronire nama we nĩ wagũra thuti. Nĩ kũritũ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ha ũgĩ. Tondũ nĩ daimono thũku ĩhandĩte. Na nĩkĩo ngwĩrire makanitha-inĩ, ndakwĩra ũthamaki-inĩ, nĩ ũtongoria-inĩ, maũndũ-inĩ o mothe, daimono ĩno thũku. Tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ? Ũguo na tũtireka ũndũ ũrĩa tũreka nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. Tũreka nĩ tondũ wa wendo wa andũ. Tũreka nĩ tondũ wa thiomi cia andũ, andũ maigue, andũ mone. Rũthiomi nĩ rũhithe. Na nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai. No nĩ rũratuĩka inegene nĩ tondũ wa kwaga wendo.
nĩ rũratuĩka inegene nĩ tondũ wa kwaga kũgĩa na ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Tayo nĩ kũrĩ atungatĩri a mwako ona magĩũka rĩngĩ mandĩre players magethagĩra gate ũguo makiugũka ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Na roho wa Ngai akaministera nona ng'anie areka ũndũ mũna, nona ng'anie areka ũndũ mũna. Ũndũ mũcerere nĩ mahinda. Ndarĩ na ruo rwa kĩgongona, ndarĩ na wendo wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro, hatarĩ ngwatanĩro ndũngĩtoria. No wage kũbatara kĩrathimo gĩakwa, no ririkana wĩ maguta-inĩ marĩa nyambĩte mũthingi namo mambũre. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa roho mũru, ndaimono thũku, ngoma thũku irenda kũmunya na gũthũkia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩa? Wendani-rĩ nĩ gũkiranĩrĩria, ugai ameni. Ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Ũtugi ũrĩa mũratugana naguo no ũtugi ũrĩa mwana nduga naguo kĩgongona-inĩ. Rekei ũkorwo nĩ wa wendo wa Ngai, no ndũkongerere mĩario ĩngĩthũkia, ĩthahie kana ĩthatie igongona rĩaku rĩa ũtugani. Ndũkareke ngoma thũku ĩingĩre ũheani-inĩ ũcio. Ndũkareke ngoma thũku ĩingĩre ũtugani-inĩ ũcio. Ndũkareke. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkareke. Kĩngũire ingĩkũrathima ũkorwo ndũkwenda kĩrathimo, wamũkagĩra opposite ya kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩ ũrĩ nĩ niĩ ndĩhokeirwo ho nĩ Ngai ihinda rĩrĩ, na ndũngĩkĩra hau. Ũtugani waku ũngĩkinya harĩ Ngai, ũheani waku ũngĩkinya harĩ Ngai, no ũkorwo wĩna wendo, no ũkorwo wĩna ngoro njariĩ, nĩ ũtheremaga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ingĩraga ũguo ngeciria ũhoro wa ũtugi wa Ngai, ngaremwo nĩ kũũtarĩria. Kwĩ hĩndĩ nginyaga ũguo ngeciria ũhoro wa mũrutĩre wa Ngai wa wĩra, ngaremwo nĩ kũũtarĩria. Kwĩ hĩndĩ ngiraga ũguo ngona biũ ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai mũtheri. Tondũ wa njĩra iria ciothe Ngai arakũgereria, tondũ wa njĩra iria ciothe Ngai arakũhĩtũkĩria, ũkona nĩ wahĩtũka hau, nĩ wahĩtũka ũgataraga ta Jeremia na ũkandĩka, ũcio nĩ Ngai, ũcio nĩ Ngai, ũcio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matige itherũ na wĩra wa Ngai. Hena mwanake ũgũcerete na nĩ aiguire ruo mũno, na ndamũtarĩria na igua, akĩnjĩra we no ende gwĩkĩra pre-wedding kanitha-inĩ gwitũ. Ndamwĩra niĩ nditukanagia magongona, nditukanagia magongona. Ndama ndũngĩkĩra pre-wedding gũkũ, graduation ndũngĩkĩra gũkũ, ĩno nĩ nyũmba ya ihoero. Ndigũtua nyũmba ya Ngai ngurunga ya ũtunyani, ya ũrutani ũkĩmũhĩtanu ũtarĩ ho, ndigũtua.
Bwana asifiwe sana. Ajira rĩu ũhiki agathiĩ gwĩkĩra kwa mũirĩtu, ndamwĩra wĩna kĩrathimo gĩakwa mũrũ wa ithe witũ, ona nĩguo kwagĩrĩire ũbatiĩ kũruta mũirĩtu kwao. Bwana asifiwe. Katiguo gũthiaga. No ũhoro wa ũndũ nderĩte Ngai kĩambĩrĩria atĩ kĩgongona gĩkĩ ndigatukania. Kĩgongona gĩkĩ ona gwakorwo nĩ gũkarĩo mbũri kana ng'ombe kana ngũkũ itigathĩnjĩrwo gũkũ, nĩciũke ciĩthĩnje, kwĩna ithĩnjĩro. Ngai niwe ndamũrĩra kĩgongona gĩkĩ. Ngai niwe ndathereria kĩgongona gĩkĩ. Ndigekĩra ũndũ kinyume na ũtungata. No ndũrĩa njugĩte ndigeka. Bwana asifiwe sana. Niki nigetha ũtugi wa Ngai ndũkanae kũnjirithia. Ũtugi wa Ngai nĩ ũcirithagia mũndũ. Nĩ ndagũtugire na ũndũ mũna ĩ. Aithe ndũigĩte ndũgeka ona nona. Wekire nĩkĩ? Kĩgongona nĩ gĩikare gĩ kĩgongona. Nĩ woigire ndũgatukania kĩgongona na ũteti, watukania nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Watukania nĩkĩ? Wendani nĩ ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Ningĩ wendani ndũrĩ ũiru. Wendani ndwĩgathaga na ndũrĩ mwĩtĩo. Mwĩtĩo na mwĩgatho nĩguo wĩna atungatĩri. Ona akwa no nyonaga no ngakira. Bwana asifiwe sana. Mwĩgatho, mwĩtĩo, mwĩũngũrũrio nĩ wa gũthira. Ndirĩ ho mwĩtĩo-inĩ ũcio. Ndirĩ ho ciugo-inĩ cia mwĩtĩo ciothe ingĩario. Ndirĩ ho. Ndirĩ ho iruga-inĩ o rĩothe rĩtaragocithia Ngai. Mĩtano-inĩ yothe ĩtaragocithia Ngai ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ho mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ĩtaratĩithia Ngai. Ona niĩ ndirĩ ho. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 5, reke tũcokere raini ya 4. Wendani-rĩ nĩ gũkiranĩrĩria, ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Ningĩ wendani ndũrĩ ũiru, wendani ndwĩgathaga na ndũrĩ mwĩtĩo. Wendo wa Ngai wa ma ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani wa Ngai wa ma ndũrĩ mwĩgatho. Wendani wa Ngai wa ma ndũrĩ rũtũrĩko. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 5 nĩho ngwenda tũkinye. Na ningĩ ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna guo mwene. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ wendo. Ndingĩenda gũcaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus ũndũ ũrĩa ingĩĩguna niĩ mwene atĩ na andũ a nyũmba yakwa. Ũcio ti wendo wa ũtungata. Ndingĩenda gũcaria ũndũ ũrĩa ingĩĩguna niĩ mwene na Njũgũna witũ na Karanja witũ. Ndingĩenda gũcaria ũndũ ũrĩa ingĩĩguna niĩ mwene na ciana ciakwa. Ingĩenda gũcaria ũndũ ũrĩa gũteithia Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wa. Na wendani ndũrĩ rũtũrĩko. Bwana asifiwe sana. Na ningĩ ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna guo mwene, ona ndũrĩ marakara na ndwĩcokagia. Wendani ndwĩcokagia. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Wendani ndwĩcokagia. Ndaimono thũku nĩ ihithĩte mũno. Tondũ maũndũ maya tũrakanio nĩ kũguũrĩria nĩ Akorinitho wa mbere 13 tũmarutĩte thĩinĩ wa kũguũria 18 nĩmo magũithĩtie kanitha wa Ngai. Nĩmo magũithĩtie kanitha wa Ngai. Andũ makaga wendo wa andũ
na andũ magakorwo nĩ kwenda marenda kwĩguna guo megune yo wenyewe rĩu gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa twĩnaguo nĩ wa mĩromo. Jesũ akiuga mamũrĩana mĩromo no ngoro ciĩ kũraihu. Nĩ ũhoro mũritũ na ndũngĩhota kũmenya kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ. Ndũngĩhota kũmenya kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ĩno ya gĩthirĩ. Ngai nĩoĩ kĩrĩa nyendeire. Niĩ nĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe Ngai anyendeire, gũkũra maitho ũguo ngũraga. Amen kanitha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wendani ũyũ rĩ ndwethaga njĩra ya kwĩguna guo mwenyewe. Ũguo ndaimono ĩno thũku ariũ na arĩ ithe witũ yũkĩte bunjĩte maũndũ maya mothe na tũtiramenya. Ĩkaingĩra thĩinĩ wa mũrĩithi taniĩ ngariganĩrwo, ngambĩrĩria gwetha ũndũ wa kwĩguna niĩ mwene, ngambĩrĩria gwetha ũndũ wa gwĩteithia niĩ mwene, no ndirateithia wĩra wa Ngai. Wendani wa wĩra wa Ngai ndwĩcaragĩria njĩra ya kwĩguna. Na tareke ngwĩre, ingĩenda gwĩthereria njĩra ya kwĩguna ingĩhũrĩra Robert Mathenge, Helen Wanji na Teresia, Sarah Wanja, Godchild, Margaret Gatua na ndĩmere halo laini ya Jehova ndeciria atĩrĩrĩ Ngai aranjarĩria mwĩkĩona nono na kũrĩ andũ Ngai ana andũ makũrĩo na mageka ũrĩa merwo ona nĩ mekũharĩrĩkĩire wega. Bwana asifiwe sana. Ona ndanahũrĩra mũndũ ngamwĩra ndĩrenda na ti andũ othe hũragĩra ũndũ mũna na mũndũ ũcio agakua mũrigo. Na ndingĩtia andũ mbeca ndĩna thirĩ wa kũrĩa ngũraga nguo. Asa no ngwĩtie mbeca ndĩna thirĩ wa mahiga ma rapero ĩno. Ona thimũ ĩno ingĩaga credit ndingĩgwĩtia mbeca cia gwĩkĩra credit. Ũcio nĩ ũndũ wakwa wa kwĩguna. No ingĩkorwo kamera ĩno nĩ ĩrenda ihiga na ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩgũtũma ũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri, ũcio nĩ ũndũ wa kũguna kanitha wa Ngai. Ũguo nĩ nyendete andũ aya wendo ũrĩa wa ma. Tarĩ mwanake ũcio nĩ ararakaria ndamwĩra ndegwĩkĩra pre-wedding kũu na nĩ kaba ũrakare tondũ ĩyo ti horo ndakĩte niĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ĩyo ti horo ya mĩcemanio. Nĩ kũbatiĩ nĩ kũmenya kũrĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩagĩrĩire nĩ kũigwo, maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũtũnganwo kuo na marĩa matagĩrĩire, nĩgetha ũgĩe na wendo wa andũ aya na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Wendani ndũcaragia njĩra ya kwĩguna guo mwenyewe na ndũrĩ shortcut. Wendo wa Ngai ndũrĩ shortcut. Tondũ nĩ twaragia na mwanyu tũgatheka mũno. Bwana asifiwe sana. Na mũkanjĩra maũndũ maingĩ mũno. Ngai amũrathime. Atĩ na ningĩ ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna guo mwene. Ona ndũrĩ marakara na ndwĩcokagia. Rũtũrĩko nĩ mwĩtĩo na kwaga kũmaka. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩmakio nĩ kĩgongona gĩkĩ tondũ matirĩ ruo rũrĩa maragia ũhoro wa ruo nĩ kanua. Kĩgongona nĩ rĩtwa Theophilus Church. Tigai kũrora mabati, tigai kũrora itugĩ iria ciakĩte. Kĩgongona nĩ ngoro ici cia andũ. Ngai ndatũraga nyũmba icio ciakĩtwo na moko ma andũ, katigwo maandĩko moigaga. Ngai atũraga ngoro-inĩ citũ. Kĩgongona kĩrĩa batiĩ kũmenyera nĩ kĩa ngoro yaku, nĩ kĩa meciria maku, nĩ kĩa mwĩrĩ ũyũ waku. No gĩkĩ kĩa mabati to ciothe tũgĩakĩte na mabati. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ iria twakĩte na moko maitũ, icio nĩ thiomi cia andũ. Na Ngai ndatũraga nyũmba-inĩ icio tondũ nĩ ithiaga igatuĩka icirĩro rĩa maũndũ mataragocithia Ngai, rĩa maũndũ matarĩ na wendo wa Ngai. Na nĩkĩo ndamwĩrire ũkai tũthikĩrĩrie kũgũrĩrio itini.
Daimono thuku ni harukaga mabati-inĩ macio. Daimono thuku ni harukaga mahiga-inĩ macio. Ni huthikaga turathi-inĩ icio. Ngai akimenya tondu na mundu gwetwo Suleimani agiaka kanitha. Ngai ni arũthĩrĩirie ũguo akiona Suleimani niwe abatie gwaka kanitha. No Daudi niwe wethire indo. Niwe wethire indo cia gwaka kanitha akinengera mũriũ. No tamenya kanitha na wako warĩka warutĩirwo magongona maritũ mũno nĩ Suleimani. Ndiĩ kandi ũrĩ weciria nĩkĩ gĩtũmi. Mwethi wa indo ici akĩrĩ mũrume. Mũheani wa indo ici cia gwaka nyũmba ya Ngai agĩkanĩtio. Kwĩrwo ndarĩ mũrume nĩ kanua gateretha. Akĩrĩ mũkanie gwaka kanitha. Atakĩrĩ mũrathimĩre gwaka kanitha. Ũguo no nginya mũriũ angĩarutire igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Etigithũkanie na kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai arege Daudi amwakĩre kanitha. Gĩai na ũũgĩ. Ngai ndatũraga nyũmba ici twĩtĩaga nacio. Ngai atũraga ngoro-inĩ yaku. Ngai atũraga meciria-inĩ maku. Na kũu nĩkuo tũnyitagĩrwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũma njage gwĩkĩrĩra nyũmba ya mabati, njage gwĩkĩrĩra nyũmba cia mbito, njĩkĩrĩre ngoro ya mũndũ ũyũ, tumĩranie ngoro nawe tũhunjie injiri. Ngĩe na wendo ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Na ndikagĩe rũtũrĩko igũrũ rĩaku. Ndikagĩe rũnano igũrũ rĩaku. Tondu ngoma thũku ĩhithĩte maũndũ-inĩ macio. Tarora, Afarisai na andĩki marũa na Sadukai maheirwo ũhoro wa hekalu nĩ Jesu Kristo makĩaga kũnyita atĩ no amĩtharie na thikũ ithatũ. Maririkana wĩra ũrĩa Suleimani arutĩte makamakaga. Bwana asifiwe sana. Makamakaga. Ũndũ ũcio agĩthitangĩrwo mĩario. No we aragia ũhoro wa gũkua na kũriũka gwake. Tondũ andũ aingĩ matitaũkagwo. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ahunjia gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ athomithania gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ahoi gũkĩra arĩa angĩ. Ũcio nĩ rũtũrĩko. Rũu nĩ rũnano. Mũndũ ũrĩa mũhoi piũ piũ njũĩ na mũthaithani mũno nĩ Roho Mũtheru. Ndũngĩthaithana kwĩ Roho Mũtheru. Ndũngĩthaithana gwĩ gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri. Ndũngĩthaithana kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũngĩthaithana kũrĩ gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri. We wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mũndũ ũrĩa ihoya rĩake rĩrĩa rĩkoragwo na icirwo rĩ, andũ arĩa mahoya mao marĩkoragwo na icĩtwo Bibilia-inĩ rĩ, nĩ andũ anyinyi mũno. Tarora mũndũ ta Jabezu, tarora mũndũ ta Danieli, tarora mũndũ ta Elisha. Bwana asifiwe sana. Agĩthaitha Elijah akĩrũrĩrĩra na gĩhĩtũkĩra harĩa karũĩ-inĩ garĩa ga Kadeshi. Bwana asifiwe sana. Ũrũthĩrĩrie wega. Ũguo nĩ ũikare rĩu ũkũrĩte maitho biũ wone Elijah agĩthiĩ, nĩgetha ũnengerwo nguo ya igũrũ. Ngai witũ ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Ĩkatigwo maandĩko moigaga, ndigakorwo nĩ ndĩrahĩtia, mũtikamakio nĩ mathaa, he rĩaku ithũku. Haya, tũgĩthiĩ na mbere. Ningĩ ndũkenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, no ũhoro ũrĩa ũkenagĩra no ũrĩa wa ma. Wendani ũkenagĩra ũthingu, wendani ũkenagĩra ũtheru, wendani ũkenagĩra maũndũ marĩa ma ma. Andũ nĩ wĩtĩkie nyũmba ici ti cia Ngai, nĩ cia andũ. Andũ nĩ mahenagĩrio kũu. Gũgakorwo rũrĩmĩ ruo rongo, rũgakorwo rũrĩmĩ rwa maheni,
Bwana asifiwe sana. Na gukahenanirio kuu na Ngai nĩatũteithie na mũkahenio na mũkoranagia atĩ ĩtwaruta mbeca cia gwaka kĩna cia kireki. Bwana asifiwe sana. Tekwa ndo mbeca cia kawangware taruta cia thire kuwe warutĩte cigana tatũma list ya iria warutĩte no gũconoka wiki. Bwana asifiwe sana. Hizi pesa ndia cia kanitha na ndikaria angĩ makĩaria makiuga nĩcio ndaka nyũmba nacio. Ni ndatongete tene ndinatongaira na ti kwĩruta ndĩreruta gũtonga. Ngai nĩ Ngai tonje ndikĩrĩ mwana wa mũthamaki. Gwitũ rĩ baba witũ rĩ aikaraga njĩra-inĩ cia dhahabu, nyũmba ciake nĩ cia dhahabu. My dad nĩ mũndũ very rich, niwe mwene title deed ya thĩ, niwe mwene title deed ya matu-inĩ na nĩ my father. Ndirakũhe ũhoro wake. Okorwo ndũĩ baba no warie ũrĩa ũkwenda kwaria, but niĩ nĩ njũĩ my dad ũrĩa atariĩ na nĩ njũĩ nĩ gĩtonga kĩnene, nĩkĩo kĩene indo ciothe cia thĩ, nĩkĩo kĩene igũrũ. Ona nĩ ngenagio nĩ baba gũtonga, nĩ ngenagio nĩ baba kũgĩa na maũndũ manene, ndĩtĩĩa nake mũno. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ thĩna waku, hiyo nĩ shida yako. Ucio ti wendo, nĩ ũiru. Wendani ndũrĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Ndagũrĩra mũtumia wakwa gakari karendwo atĩ gathi gakunĩkĩtwo na ikũnia gatikoneke, na bado hiyo ni kionjo. Baba akĩrĩ we mwene dhahabu na fedha. Ngai witũ nĩ Ngai. Ucio ti wendo. Nĩ meciria mathũku ma saitani, ma ngome na ũthũku. Na kĩo ngwĩrire nĩ tũkwaria na ndakwĩrire na nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria, ũguo wĩharĩrie kũrarakwo nginya nĩ njuĩrĩ kana kwambũrũrũkwo, tondũ nĩ ũkũigua maũndũ maritũ mũno marĩa Roho Mũtheru wa Ngai aharĩrĩirie. Niĩ njũĩ baba nĩ mũthamaki. Baba witũ nĩ mũthamaki. Mwana wa mũthamaki nĩ kĩangĩaga. Tanjĩrai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ningĩ ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna naguo mwene, na ndũrĩ marakara na ndwĩcokagia. Ugai ameni. Ningĩ ndũkenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, no ũhoro ũrĩa ũkenanagĩra noguo no ũrĩa wa ma, naguo no ũrĩa wa ma. Tathikĩrĩria-inĩ ya mũgwanja, wendani rĩ nĩ wĩtiragĩrĩria maũndũ mothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe ona ũgakirĩrĩria maũndũ mothe. Rĩu we nĩ marĩkũ ũkirĩrĩirie mũno na mwarĩ wa ithe witũ? Ũrarumwo hanini gwĩtwo kwenda, ũkoiga nĩ ũkũnjĩtĩkia we nyonete ũtukũ ndũkũnjĩta kwenda. Ithuĩ tũrumagwo nginya na audio ici. Mũndũ agaikara thĩ wabici ũguo agakwandĩkĩra audio, na ngene atungatĩri agakwandĩkĩra audio ya ndagĩka 30 na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. No tondũ wĩna wendo ũrĩa wa moga kirĩrĩria, ũgũgĩka atĩa rĩu? Ũkarakara no ndũngĩreka irakara rĩu rĩthũithie riũa, tondũ nĩ ũĩ maandĩko. Kerwo maũndũ ũgokĩrĩrwo na mĩena yothe ndayumaga rũhuho, no tondũ wĩna wendo wa hekalu ĩno ya Ngai, ĩno ĩtakĩtwo na moko ma mũndũ, yakirwo na moko ma Ngai, ũkamenya no nginya ndĩnyitĩrĩra hekalu ĩno, no nginya ndĩbacĩrĩra hekalu ĩno. Ono thinikanĩtio, tarĩmwe nĩ thinikanagio ngarũgama kĩgongona-inĩ njatha-inĩ, Ngai witũ akanyonia wĩna mũraika mwena ũyũ na wĩna mũraika mwena ũyũ tungata.
na rĩngĩ nginya nĩ ndĩhũraga ari tarĩ Sunday ndaiguire ndagucio igoti na haha ngĩrora ndamakĩte mũno ndonete tarĩ kũgwa ndĩragwa ngĩigua ndekwa igoti ngĩhũgũra ngĩririkana nĩ kũrĩ andũ matũmagwo moke mekĩre ngoro ĩno hinya ona ingĩkorwo nĩ ngũrũgamĩte na marakara ona ingĩkorwo nĩ ngũrũgamĩte na matũkũya matu-inĩ gũtirakaragwo ndũmĩrĩri ĩgekĩrwo kanua-inĩ gakwa nĩ Ngai ĩna gĩkeno kĩingĩ na ĩna thayũ mũingĩ tondũ niĩ ndibangaga ũrĩa ngahunjia ndũkahenio nĩ mũndũ na ndicaragia kĩhunjio Google-inĩ tondũ ndiũĩ Google no mimi sijui Google ni nani. Roho wa Ngai ndaremetwo, roho wa Ngai ndarĩ atorio. Nĩ ngarũgama mathabahu-inĩ ngera Ngai nĩ ndoka, aya nĩ andũ aku. Ndamburia kiugo gĩothe njũĩ nĩ kĩa baba. Kathoma raini ya mbere na ya kerĩ ngoiga nĩ haha. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ ndaharĩrĩria sermon na gucio nikio njiragwo tuthie theology nigetha tukaharagĩrĩria. Inyu mũngĩenda ĩno ya kũharĩrĩria kana ĩno ya gũkoo ũguo gateithio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndiri handũ nyandĩkaga ndiri ibuku ndagereire kwandĩka ngeremo. Tihotaga. No ndandĩkaga ngeni andũ matige kũrakara. Matige kuona tote harĩirie. Tondũ kuonekaga rĩu waruta mabuku maigana ũguo nĩguo wĩharĩirie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndirĩ ndathiĩ handũ kwaria mũgambo wa Ngai tondũ nĩ Ngai ũkaga kũheanwo mũgambo ũringaine na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ona mũndũ no ecirie nĩ maandĩko njethire ma gũturia mũndũ. Hallelujah. Wĩrekererie roho mũtheru ũtungata-inĩ. Ona ndanetha mabuku rĩngĩ ndakarĩte gũiga ngũthi gũthoma ibuku rĩna ngakinya kĩgongona-inĩ rĩkagarũrũkerwo rĩu riuma rĩaku. Andũ aya marenda ũndũ mũnene mũno. Nginya na Mangere Players. Ngai anoka na ageka maũndũ manene. Ngai anoka na ageka maũndũ manene. Noguo nĩguo Ngai witũ arutaga wĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderire Ngai nĩ ndakinya kĩgongona-inĩ, no kĩrĩa ngwamba gũkũnengera nĩ ngoro ĩno, amba ũhunjĩrie rĩu o nawe. Na tareke ngwĩre hokire kana Ngai ndũĩ ageraga njĩra iria kwenda kũgera. Rũcinĩ itaingĩrĩte kĩgongona-inĩ njatha-inĩ hagĩũka kana ga kairĩtu. Kairĩtu gatoimaga gatangeithĩtie. Rĩu gakĩona nĩ ndaingĩra gakĩmenya ũmũthĩ ngũingĩrania nake. Na mokaga ihenya, ciana ciũkaga ihenya. Na aciari a ciana icio nĩ aira. Gũtirĩ mwana ũinũka gatangeithĩtie. Gagĩũka. Gakĩnjĩra na leo nataka tuombee dadi kwanza. Juu hajaenda church. Tulimwacha kama amelala. Ati amekasirishwa na mama. Kiribu nake mwana leha maundu marĩkũ na nĩ mwana wa pili ngawa ki. Ona atikinyĩtie mĩaka 6. Na sasa bishop tuombee dadi. Ithe ndakwĩra ũtige stress icio wĩna cio wĩingĩre kĩgongona-inĩ ũrute wĩra. Ithie nyũmba. Ũrarĩrĩra ngoro yaku na ithe wa mwana ũyũ nyũmba na mwana ũyũ nĩarendeithia thi kanitha. Ndũkĩre gĩthire ndũtige ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩngĩ wiki ici ngĩtangĩka mũno ngĩũria Ngai wĩra ũyũ nĩwonekaga tondũ wĩra ũyũ nĩũnyariragwo mũno. No menye maandĩko moigĩte andũ arĩa mathũkagia wĩra nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Ni ndimenyaga kĩrĩa gĩatũmire maandĩko macio maandĩkwo ũguo.
Uguo no ngikorwo ndukiri wa nyumba yakwa ri wi hakuhi nani ukiri o witu kiuria Ngai wira uyu ri ukarika atia ndahurirwo thimu ni muiritu ni mutumia ti muiritu ndamakire muno akijuria wi mwega bishop ete mwega ni ng'ania uria wateithirie handu fulani mandirarikana kira Ngai muno gucokerere akindariria na akinyandikira audio si haha nidakwite ngoro nindonete muthiro wakwa na ndonete gikuna maitho akindariria aya uguo Ngai ni urutaga wira thutha wa miaka iyo yothe ri tondu kwari gatene ri hindi na karitha na ikuru tutia hingurite tondu ndona ikuru makigura thimu ndimacokagia kwi Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Na kuri ndatumire athie teithio ni Pastor Dan akijaribu ucio ni muthini kungira ri na ni irio cia kuriendaga andu Ngai ri aritu ucio ndathire kanitha ucio ndona ni muhutu kungira ndarigwo ngumwira ndeithia atia tikiuga Ngai akirute wira na niguo Pastor Dan anyitire na muiritu ucio itwekana muritu kana mutumia. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri wendanire ni witiragiriria maundu mothe no getikia maundu mothe ona ukerigirira maundu mothe ona ugakiririria maundu mothe mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Sio wana ikuru ni alirie uru. Maandiko makoiga atiriri thini wa raini ya 8 wendani nduri hindi unging'atika no korwo ni urathire ucio ni ukeherio uthire na korwo ni guthioma thiomi icio ni igatiga guthiomwo na korwo ni umenyi wa maundu ucio onaguo no kweherio ukeherio uthire ni undu riu tumenyaga maundu icunje ona kuratha tukaratha uhoro o gicunje no igua rathi ucio twitiaga naguo no ugathengio ati nindaigete mbura ya mbembe koira Kadeshi nindaigete ruhuho runene ruguka nie ndaharite riu andu niguo macindanaga ucio ni ukeherio ni wonekani andu ni makegutha githuri ni tondu waguo ni maandiko ni kiugo kia Ngai kiroiga nie ndarathitie ng'ania niwe ugathana ona nindaigete undu muna ni ugekeka nindaigete ona ithu no tugaga nindaigete gucokerere hau laini ya 8 wendani nduri hindi unging'atika no korwo ni urathire ucio ni ukeherio uthire ugai ameni na korwo ni guthioma thiomi icio ni igatiga guthiomwo ugai ameni ikana tikiugo kia Ngai na korwo ni umenyi wa maundu ucio onaguo no kweherio ukeherio ugai ameni uthire. Laini ya 9 koiga atiriri ni undu riu tumenyaga maundu icunje ona kuratha tukaratha uhoro o gicunje no hindi iria uhoro ugakorwo ukite uria mukinyaniru uhoro ucio mutingiaru ni kweherio keherio uthire. Haleluya. Ni tukwendekana haha andu akigongona kia mahoya ma hwaini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni undu riria tumenyaga maundu ni undu riu tumenyaga maundu icunje ona kuratha tukaratha o gicunje no hindi iria tugakorwo no hindi iria uhoro ugakorwo uria mukinyaniru uhoro ucio mutingiaru ni kweherio ukeherio uthire. Uyu niwe Ngai. Riria ndari kana ri ndaragia ta kana muigwira wakwa wa uhoro naguo wari o wa kana ona gutarania ndautaranagia ta kana na riu ndanatuika mundu mugima ri ni ndikitie gute maundu ma wana we mutikoige ni ndamwira mutige wana ni muigo mutige wana andu a Ngai.
Nĩ maandĩko. Benedita Ndegwa nĩ waigua na Mary Njoroge na Wanjiru wa Njahi. Niĩ nĩ maandĩko manjĩra ndĩmwĩre mũtige wana. Haha kana tiguo handĩkĩtwo kana ngorwo nĩ ndĩrathoma ũru. Ona niĩ njigue ndige wana ũtungata-inĩ, ndige ũrimũ ũtungata-inĩ, ndige gũtungata na mathirĩ na mang'ũrĩ na marakara ũtungata-inĩ. Nĩ wana, tiga wana. Tondũ ũhoro ũrĩa mũkinyanĩru rĩrĩa ũgũkinya ũkweheria ũhoro ũcio wa ũrimũ na ũhoro ũcio wa wana. Bwana asifiwe sana. Naigua Sara waje ũtige wana. Naigua Lucy Matheri. Ũyũ etagwo Paulu, ndarĩ itherũ na ararĩria kanitha wa Korinitho. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre nĩ ndĩkwĩra Korinitho ĩno nĩ mwena ũrĩkũ, nĩ mwena wa ithũĩro kana nĩ mwena wa irathĩro. Tondũ he handũ ĩgũka haha ĩhanĩte kũnyitana na ibuku rĩa mũnabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wetagwo Zekaria. Zekaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩroigwo ũguo. Nĩ nyendete ndungata ĩno ya ona nĩngena mũno ngĩthoma ũhoro wa Paulo. Nĩngenaga mũno ngĩthoma ũhoro wa Paulo. Nĩ mwaigua nĩ maandĩko maroiga. Kende mũcokere kwanja haha wana nĩ ngũcokera rĩngĩ. Nĩraini ya 11. Rĩrĩa ndarĩ kanarĩ ugai ameni ndaragia ta kana. Mũiguire wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana. Ona gũtarania ndataranagia ta kana. No rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mũgima we. No nginya ũtuĩke mũndũ mũgima wendo-inĩ. No nginya ũtuĩke mũndũ mũgima ũtungata-inĩ. Atĩ no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Ndikwenda wana. Ona atarĩ kwĩ Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ mũigua andũ a Ngai. Maandĩko moiga tũtige wana. Na rĩu niĩ andũ a Ngai mũtikanduĩre tondũ nĩ maandĩko. Ũguo maandĩko nĩ marona twĩna wana wĩra-inĩ wa Ngai. Wana na kũhana tarĩ gũcindana. Gũkũ gwekwo. Ndicenjagia mwĩkĩre wa maũndũ na ndigacenjia. Yakwa ĩkoragwo arĩ na ca yakwa ĩkoragwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ndoiga nĩ kĩgoco nĩ thaa kenda ndirĩ andũ ndĩrahingĩrĩria. Ndoiga kĩgoco nĩ thaa kenda. Ndoiga monthly prayers nĩ mweri, nĩ Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndoiga kĩgoco nĩ thaa kenda njatha-inĩ. Ndoiga nĩ ũtungata ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ maũndũ ma wana andũ makona moi. Amu rĩu tuonaga maũndũ na mairia ta kuona na gĩcicio. Haleluya. Tuonaga maũndũ na mairia tarĩ kuona rona na gĩcicio. Ta wĩrore gĩcicio nĩkĩo gĩaku ũtanakoma. Wambĩrĩrie kwĩhunjĩria uge na njĩrirwo ndige wana. Nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ĩyo rĩ tũkonaga ta andũ makĩonana ũthiũ na ũthiũ. Rĩu njũĩ ũhoro o gĩcunjĩ. No hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩũmenya o kũũmenya. Ngai tũgimarie tũmenye ũhoro o kũũmenya. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa niĩ na niĩ ndũire menyetwo o kũmenywo. Na rĩu maũndũ maya gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana mo matatũ rĩ nĩmo megũtũũra oho, na ũrĩa mũnene wamo rĩ nĩguo kwendana. Mwaigua twarĩkĩrĩria atĩa? Ibuku rĩrĩ rĩa Akorinitho wa mbere 13 nĩrĩo
rigeretie kugarurwo ni ngoma thuku nigetha wendo uyu ndukahinge urathi uyu ndukahinge tutikaumenye uhoro ngoma thuku igoka kaingihia andu mihango mugathoma ndagika igiri mugathie ndiikane wataũkwo ni ibuku ria Akorinitho wa mbere 13 na ndarithoma ria reference ya kuguririo 18 maundu maya ni wona ni magarurukite ni wataũkwo ni undu mundu na mwarĩ wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngoma thuku irenda kugarura wendo wa Ngai utuike ruthuro no tuike rumena na kurikiriria twerwo atiriri na riu maundu maya gwitikia na kwirigirira na kwendana. Riu maundu maya gwitikia unakara na uge imeni na kwirigirira na kwendana mo mataturi numo megutura oho no ria munene wa muri niguo kwendana. Ngai amurathime na mwike wega. Tuli thiini wa kuguririo 18 ni tomba twehera hau na gwiciria ni hari undu wa nyita na wataũkwo. Rucio ni tukaingira thiini wa reference ingi imwe kana igiri na ni tukaingira haria roho mutheru wa Ngai egututeithia muno muno ona ndithia na taici ciandikitwo guku kona-ini uguo ni thia nere roho mutheru wa Ngai andeithe nigetha ugataũkwo wega na ukanyita wega na ndiriga ici ni ikoragwo ci njuru ikoragwo ci njega muno ni itugaidaga muno maundu maingi. Uguo Ngai akurathime na gwike wega na Ngai ni akwendete turia wendani na utige wana. Riu ri tondũ maandĩko magĩtwĩra atĩrĩrĩ akwa tũrĩ andũ agima rĩ tweherie maũndũ ma wana na bara cia wanoti utige bara cia ũrimũ utige na utige ũkigu tondũ tũrabatara kũmenya maũndũ kiugo ũrĩa gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na tuthomire thiini wa kuguririo 18 ati thutha wa maundu macio ni ndonire muraika ungi agiikũrũka oimĩte igũrũ ena wathani munene na yothe ikiarirwo ni ukengi wake nake akianĩrĩra na mũgambo wa hinya muno akiuga atĩrĩ ni igũu Babuloni. Ni wona kanitha ni igwĩte ni tondu wa kwaga wendo. Ni wona andu a Ngai ni magwete ni tondu wa kwaga wendo. Itura rĩrĩa inene ni igũu rigagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono na kĩhingo kĩa ngoma thũku o yothe thũku na gĩtindo kĩa nyamũ ya igũrũ o yothe ĩrĩa thũku na ĩrĩa ĩthũirwo. Tũgũkorwo menagwo tondũ hana ndaimono. Tũgũkorwo menagwo tondũ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ maũndũ mataragwacithia Ngai witũ. Ndũgĩe na wendo wa kuma kana karĩa kanini nginya cũcũ ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wĩna indo na ũrĩa ũtarĩ. Tondũ ndakwĩra niĩ ndirũagĩrĩra nyũmba cia mabati, ndirũagĩrĩra mĩgũnda ya makanitha, ndũagĩrĩra ngoro ĩno tondũ nĩyo Ngai akanjũria. Meciria macio maku rĩrĩa moka makanĩte ngamahoreria ngamera horera. Rĩrĩa woka ũteng'erete haleluya ngakwĩra horera. Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai no tũgũthoma o thĩinĩ wa kuguririo 18 ucio uma ũrutani ũcio nakĩo kĩgongona tumenye tũgũthi tũkĩũhĩgaga nigetha tumenye tũgũkua kĩgongona kĩa Ngai atĩa. Ona haha wagĩtha ũtegũgĩkĩona no na githĩ ndirakwĩrire gĩcunjĩ kĩho kĩna kĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ukani tusire twenyure ngoro tondu yakira hau njĩra nĩ kwemba nĩamuya nembera aingĩ marigwo aingĩ moragia ũhoro umaga naku tondu matirĩ mawenjera wega ti ũhoro temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga toruho rwanangĩte kĩmera icio ingĩona wagĩa no kurunja
nĩtũkũingĩra ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria thayũ na ũtugi wa Ngai, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre wanyu. Harĩrĩria ngoro yaku angĩkorwo ndĩrarĩ ya kwenda na wendane, weherie rũthũro, tondũ gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Wendo na atĩ ũngĩ ũguo twagweta. Maũndũ macio matatũ rĩ, mohithanĩtio nĩ wendo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai he ngoro ĩno yakwa wendo mũingĩ wa gũgũtungata, na wa gũtungata athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkanareke ndĩmatungate na rũtũrĩko kana na mwĩtĩo. Ndũkanareke ndungate na mwĩgano. We wĩ Ngai. Ndũkanareke ndungate na maũndũ ma wana. He ũgima wĩra-inĩ waku. Ndanakorwo wana-inĩ Mwathani, no ndua mũndũ mũgima na niĩ ng'imare nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke tũgimare wĩra-inĩ waku. Reke tũgĩe na wendo mũingĩ mũno wĩra-inĩ waku, nĩgetha wĩgocithie. Andũ aya nĩ aku, marĩithia rĩwe no mamenyerere. No mahe wendo mũingĩ mũno wa ngoro na kũiguanĩra tha na gũkirĩrĩria kũnene, nĩ tondũ wendani nĩ ũhumbagĩra maũndũ maingĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, twarana hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ona mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ririkana Theophilus TV, ririkana channel ciakwa Ngai Kĩgongona kĩa Matu-inĩ, ona ririkane kanitha wa Theophilus Church. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ta mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi, arĩa waragia nao ũtukũ na mũthenya, na arĩa ũrothagĩrĩria moko mao rĩrĩa mambararĩtie na igũrũ. Kĩrĩa ngũrathimĩra andũ aku marathimĩre, arĩa hoire mĩgũnda yao yohorwo nĩ mĩohore, arĩa ndathimĩte mĩgũnda yao nĩ mĩrathime, ona arĩa ngũrathimĩra mĩgũnda yao thutha ũyũ no mĩrathime. Jehova, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thiri ĩno waheire ya kwaragĩria maũndũ marĩa marĩ maitũ. Ngai wĩ Ngai, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Andũ aya matikũregwo nĩ indo na matigũthũrwo nĩ ũtonga tondũ wa ũtungata ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Arĩa mageragia kuorota na kuoha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoheka haha, no wĩra wa tũhũ marutaga. Arĩa mageragia kũruma na kũgeka, gwĩ kĩndũ gĩtangĩrumĩka na gwĩ kĩndũ gĩtangĩgekwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩ Ngai, he andũ aku ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Twaya gũkorwo twĩkaga maũndũ mangĩ nĩ tondũ wa ũnyinyi, twĩkaga maũndũ mangĩ nĩ tondũ wa ũrimũ, twĩkaga maũndũ mangĩ nĩ tondũ wa wana. Na tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra tũtuĩke andũ agima, reke tũgimare wĩra-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Marathimĩra mawĩra mao tondũ nĩ marutaga mbeca ciao kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ mandĩhithĩtie mathirĩ, nĩ marũgamĩte na wĩra ũyũ, nĩ mandĩhithĩtie bills. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kũrĩ andũ matarĩ magarũrũka kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ andũ matarĩ matithia Ngai kĩgongona kĩa mandaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, mũndũ wothe ũndĩhithagia bills cia mũthemba o wothe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra igũrũ rĩake. Mũndũ wothe ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 pay bill namba-inĩ, mũndũ wothe ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 thimũ-inĩ ciakwa kana akaunti namba-inĩ ya kanitha, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ĩno ti biacara, ũyũ nĩ wĩra waku. Ngai, reke ngũteithie wĩra-inĩ ũyũ igũrũ rĩa indo iria ithiumaga thigino-inĩ ya andũ aya. Nawe ndũkanage kũmandathimĩra, na tondũ nĩ wanguũrĩirie na ũkĩnyonia maũndũ marĩa ũgwĩka, nĩ njetereire Ngai.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twakorwo Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩria nĩ tũkuonana rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha naho tũthiĩ na mbere na ũhoro wa mũnabii Jeremiah. Rũcinĩ tũthomaga ibuku rĩa Jeremiah, na nĩ tũthomete wega ibuku rĩa Jeremia, na tukagoca Ngai mũno nĩ tondũ warĩo. Na harĩa twathomire tũkiuga ũhoro ũcio nĩ ũngenetie mũno, atĩ Jeremia oigire itũũra rĩrĩ nyũmba nĩ irĩendagio, mĩgũnda no ĩrĩgũragwo. Ona to mĩgũnda tu, mĩgũnda ya mĩthabibũ, mĩgũnda yanyu ndĩkũũra, Saitani akĩendaga na atekwenda, na mũkũgĩa mĩgũnda ĩna umithio, ti kũrĩa maĩ mageragĩra. Mũkũgĩa na mĩgũnda mĩthaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mwake manyũmba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai amũrathime. God bless you. Tuonane rũcinĩ. maithori, twehumbeire kũnio nginya ikumĩre.